Thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 nĩ kuo andũ aya mena mawathe ngũrani hamwe na aciari arĩa mena ciana ciena mawathe macemanĩtie, arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa mahĩtũkagĩra. Nĩ gũkorwo na rehabilitation center thĩinĩ wa kũrĩa Mũgoiri, Mũriranjas. Rehabilitation ĩyo no twende gavana nĩ koragwo ĩtiganĩirio mũno, tondũ wathiĩ mwena ũrĩa wa gũkoma itanda cikoragwo cikarĩte oro ũguo. Ũhoro wa ngondoro kũndũ kũu no twenderorwo kwa wĩingĩ nĩgetha tũhote gũteithĩka. Oroho rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa andũ arĩa magĩa ciana ciena mawathe kwaga kũmahithaga na mũingĩ kũũrio kwaga kũmathutũkania. Hapa ni penye tunaambia walemavu wanajiunga kwa vikundi, alafu akikuwa registered na social wanapatiwa grants za 100,000 na pesa inakuwa mingi kulingana na the activity wanafanya. Tukue tuna consider walemavu, tunaweka ramps to enable them to maneuver around so that they get the necessary services. Alafu wale wazazi wako na watoto wa cerebral palsy, Down syndrome and general in delayed milestones or any form of disability, we urge them to bring children to the hospital. Na nĩguo kũmanyitirĩra, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩnyitanĩire na kanitha Gatoreki nĩ mamatugĩte na iheo itiganĩte. Tunyitanĩire na Catholic Diocese, the Catholic Church arĩa maratũteithĩrĩria na ũhoro ũyũ wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa wĩna mawathe kana arabatara wheelchair kana arabatara mũtĩ wa gũthiĩ naguo kana mũndũ rĩngĩ ndarohota kuona wega, rĩngĩ nĩ arabatara kĩndũ kĩrĩa tũreta walking stick kana devices cingĩ ciothe citeithagĩrĩria andũ arĩa mena mawathe. Gavana Irũngũ Kang'ata eranĩire thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmarũmbũiya. Mũndũ wĩ mawathe ndagĩrĩire kũrĩha igoti, ndagĩrĩire kũrĩha igoti. Ona ngari ũngĩenda gwĩtia kana kũgũra ndũkũrĩha igoti tondũ na kandi ĩyo. Ningĩ mwaka ũgũka January nĩ tũkanĩrĩra bursary na bursary ĩyo nĩ andũ arĩa mena mawathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.